Oikaro-inĩ wa kĩũngano kĩao itũra-inĩ rĩa Mathari kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩkuo gũtabanĩtio igongona rĩa gũkũngũĩra ũtungata wa mĩaka ĩtiganĩte ya amwarĩ 10. Gatagatĩ-inĩ kao nĩ Sister Markina Nyambura wa ũkũrũ wa mĩaka 93. Kila mmoja wetu Nyambura ũrĩa waciarirwo mwaka-inĩ wa 1933 tũkamenyithio nyota wake wa kwenda gũtungata wa mwĩhĩrĩirie arĩ wa mĩaka 17 kũrĩa mwaka-inĩ wa 1950 atumire thabarĩ kuma itũra-inĩ rĩa Tuthu kaunti-inĩ ya Murang'a nginyagia mũciĩ-inĩ wa kĩũngano kĩa amwarĩ ya Sisters of Mary Immaculate kĩrĩa kĩrĩ itũra-inĩ rĩa Mathari kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kwambĩrĩria thabarĩ ĩyo. Ndoka gũkũmba Sister maya merũ mamũrĩria atĩrĩrĩ, Sister Markina nĩ atia ũtigĩte mwana mũciĩ, mwana ũyũ nĩ mwana waku, tondũ tuhanaine mũno na Sister ona kwaria maũndũ mothe, nĩ namba 2 na niĩ ndĩ namba 10. Akĩmera ũyũ nĩ mwarĩ wa maitũ, ũyũ nĩ mami, ngĩmwĩra ũyũ nĩ mwarĩ wa maitũ. Kũringana na mwarĩ wa nyina Anne Mwangi, ona thengia wa iremithia iria ciagathĩkĩtwo mbere yake nĩ ithe mũmaciari na ũrĩa warĩ thukuru-inĩ wa mathomo ma ũbatĩrĩ o gũkũ hĩndĩ ĩyo, Nyambura ndaigana gũtiganĩria nyota wake wa gũtungata. Tũthomete ũhoro wa wĩnyihia, Sister nĩ mwĩnyihia mũno, Sister witũ nĩ mũtana mũno na akorwo ndarĩ na mbeca ciake nĩ athiaga akĩhoyagĩra ciana ũteithio handũ na handũ. Na rĩrĩa akũngũĩirwo nĩ gũkorwo atungatĩte mĩaka 70 kĩũngano-inĩ kĩu, nyũmba yake irakenera makĩria itemi rĩake harĩ gũteithia arĩa maumĩte mĩciĩ ĩtehotete, ũtungata wa ciana cia arĩa maciaranĩirwo nake na makĩria mbeũ njĩthĩ ĩrĩa ĩramatha mawĩra. Anaingĩra ofici ya Mrs. Macharia, the Managing Director of Royal Media, akaingĩra ofici ĩyo na agatiga nĩ andĩkithia andũ gĩkundi kũu. Koguo Sister nĩ tuge ahuanaga ta Mother Teresa, kwĩima na kwenda andũ. Ona ndiamenyaga arĩ mu Sister, niĩ ndonaga ũyũ nĩ ndagĩtarĩ, tondũ twĩ ciana nĩwe watũkũraga ithuothe magego na mũndũ akũgĩa tonsils agathiĩ harĩa thĩinĩ na gaciko na agacirenga na mũndũ agathiĩ akahona. Koguo niĩ nguo ici ndonaga tarĩ nguo cia ndagĩtarĩ, no nĩ ndagĩtarĩ mũnene mũno tũkoragwo nake family-inĩ. Igongona-inĩ rĩrĩa rĩtongoretio nĩ mũthikabu mũnene mũhurũku wĩra Peter Kairũ, Nyambura na aruna ake arĩa moete mĩhĩtwa yao werũ ũtungata-inĩ nĩ matũgĩrĩtio nĩ wĩra mũkinyanĩru makoretwo makĩrutĩra kanitha ũndũ ũmwe na mũingĩ wa kũrĩa manatungata. pengine mwalimu catechist, keeping accounts, you have to be faithful, God is good, na mengine. So there are many things, but for those years 70, 60, 25, you have really been faithful, and that's why we are here to say thank you. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mathari taũni-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩta Kamau wa Mwangi.